makiandikithia grade ya C+. Male candidates recorded better mean score performance than female candidates in 10 subjects, this being mathematics, biology, chemistry, general science, history and government, geography, agriculture, computer studies and business studies. Hamwe na aya aruto angi 92,612 mandikithitie grade ya C, aruto 771 makiandikithia grade ya C-, riri nao aruto 48,174 mandikithitie grade ya E. I'm also pained by the fact that a large number of candidates, 48,174 or 5.33%, still ended up scoring a mean grade. Oh yes, ogu niguo maundu ma gugikarite na ucio warekereria kigeranio kiu kana kuri ukirekereria kigeranio kiu etagwo Macogu niwe minister thiini wa sector ino kana ministry-ini ya githomo. Ndagitari gwendaga tuwe ndagika imwe no nigetha ukorwo ukihura ndurumeni uria umuthi gwatinda muno makiria sector-ini ya githomo na iria ukoretwo ukiri mwene-ini wayo muno tukirore uria ciana citu ikorirwo ikiperform. Ni thengio muno na unjitikirie njoe kanya gaka ga mbere biu ndume congratulation message kuri anake a thukuru itagwo Nyahururu High School nikuo ndathomagira na maigana na nimageire na plain A na aria angi magia B+ na makoro arutwo karibu 200 ni marathie university straight na othe arutwo aitu tondu inyuothe muri ciana citu haria ungikorwo ri Mombatha Githumo kundu guothe ni turamwira congratulations nundu ni mugeire na resort resort njega ta uria ugeire A ona uria uroneka tiraguire hari maitho ma mundu ona ucio resort icio no njega na ndanauga kaingi gutiri mundu tabati gukungwirwo koguo ni ndirakungwira arutwo othe aria resort ciao ciumirire aria itangikungwira no acio ana marero ati resort ciao ni kanjirwo tondu ni mathire magika maundu ma ungumania na niki gatuma njuge uguo aria mageire A na aria mageire resort cia hari athi ni kuonania ati uhoro uturarehe wa CBC ni uraingira thiini wa 844 tondu hari andu makorwo mari gifted mwena-ini wa githomo reke tuge uhoro wa theory na hari angi makorwo me gifted maundu-ini mangi no ru githomo gitu tari uko ni tagikitwe resources icio umuthi ciratuonia wega tu uhoro wa karatathi citiratwira hari arutwo acio no muthaki mubira wega hari arutwo acio no mucori wega hari arutwo acio no ngihota guthii handu na riria andu wega koguo ri ndirauga othe ni mahitukire no tugicoka kurora ni turona ati angikorwo arutwo 1,200 around how niyo maragia marks ya grade A na marks ciana ikagia E ciana 48,000 ona tukiugaga horo wa competency no njuge ati reke ithuothe tunanire njungwa tondu ciana citu tu wiki uguo at least mwanage D tondu kuonania kugia E ni kuonania mwana ucio tita oi nginya guthoma na nikio waigwa minister oiga uhoro ucio nura mutura ngoro muno tondu mwana we aronania ati gutire kindu ekire miaka agithie baby class akirekia 8 agithie form 1 na runi arikia form 4 acoke ume na E uhoro ucio ni ndirauga wake humo na thukuru ikihingurwo tunanire njungwa andu othe aria me mwena wa githomo tugerie kuyuria niki kiratuma na no tutikariganirwo ati oho gutire hingo tungiaga hihi amwe mangigia nondu ohoti wao no 48,000 acio ni maingiha muno yes na ndagitari tukimurika uhoro wigie na tugithima uhoro wigie success yo tugwo rakiuga andu moya andu aria magacira muno ni andu aria magia na marks kuma ringi C+ kana andu aya kuma 200 aya magukorwo magithie riu kana university kuringana na thirikari utagira parallel na maundu maingi magwithie na mbere na mathomo tukimurika na mbere no andu 200 andu 7,000 ni kugacio nyete tugwikana wakihumo witu uhoro no nyende njarie na rugere ngeiguika especially ni andu aria mekirima-ini kuga ati andu aya twaigua aria aingi acio marauka ta 7,000 matigwite oro na hanini gitumi ona tari uguo tungirorora gukoragwo maica-ini ti andu othe mangeiganira wabici ni turenda andu makwiruta courses nyingi cia moko
koguo kwina TVET na TVET nĩ nyingĩ gũkĩra universities na ciothe nĩ ciina FIFA. In fact thirikari itũ nĩ cikwĩpĩte wega mũno na no ndo ũguo rĩ aya angĩ othe arĩa matarathie university ona mwana mangĩhota gũthiĩ university mũndũ ũngĩkorwo ena interest kana passion ya kothi fulani no ndĩmerereke mathiĩ mambĩrĩrie na tikuga atĩ tondũ wathiĩ TVET nicio tene twetaga polytechnic ati ni wathiĩ kũgwa ũgũthiĩ wanjie na certificate kũringana na grade ĩrĩa ũgeire ume certificate wekire kĩo ũgĩe diploma wauma diploma rĩ nĩ gũthiĩ degree wauma degree hatirĩ kĩrĩa gĩkagiria ũgĩe masters no tuĩke ndagĩtarĩ tani koguo rĩ no njuge atĩ andũ aya mũrona marĩa aingĩ acio nĩo mena magakorwo na ũguni mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri tondũ nĩho tũgakorwo twĩna ma engineers mechanical engineers tarĩu reke tuge ngari yaku ĩngĩthũka rĩ ndũmĩtwaraga atĩ gwa Toyota Kenya gwika harĩ andũ aingĩ mũno makorwo jua kari na nĩ wega mũno gũthondeka ngari mũno acio nĩ arĩa mathomeire colleges kana TVET andũ arĩa makĩte nyũmba ĩno studio ĩno tũrĩ na nĩguo yakĩtwo wega tiga gũkorwo atĩ kwarĩ na architects nĩ kwarĩ na engineers mafundi aingĩ arĩa makĩte kana maraka manyũmba magereire polytechnics nĩ ũndũ woguo rĩ no njĩre arutwo aitũ matigakue ngoro kana manjie kwĩmena aciari nao matikanjie kũma blame tondũ ũhoro wa gũcokera ndwagĩrĩire reke ciana ici citũ cithiĩ courses reke mathiĩ TVET na mathiĩ mathome na wona mathoma ndĩrakwĩra wega biũ mĩaka ĩna ĩgũka arutwo acio mũtigetĩkia nĩo gũkĩrĩ andũ marafeel nĩ ta maragũire ndagĩtarĩ nĩ tondũ matirĩ thĩinĩ wa aya 200,000 aya kũragĩtuĩka makinyia cia gũthiĩ campus na aciari ingĩ kũrĩ andũ maraigua mwana wake rĩ nĩ amũfail mũno nĩ tondũ ara investite yo mwana ũcio akamũrehera A kana B rĩu nĩ itanya rĩega mũno na njuge mũndũ wa kĩhumo wauga ũrĩa aciari ingĩ mareciria no njĩre mũciari na athikĩrĩrie rĩu ndĩraria ti ta mwarimũ ndĩra kwaria ta mũtarani mwana waku kĩrĩa ainũkia gĩtĩkĩre oroho tũcoke tuge ithuothe tũtigĩganĩra university no rĩrĩa mwana waku wa mũtwarire thukuru to gũthoma ũhoro wa mabuku anyitire mwana ũcio he maũndũ maingĩ athomire nĩ athomire magĩikarania na andũ arĩa angĩ atĩa agĩthoma ũhoro wa communication reke tuge interpersonal relationships maũndũ maingĩ mũno marĩa mangĩtũma atuĩke mũndũ wa bata maica-inĩ na macio rĩ gũtirĩ thukuru ona ĩrĩkũ mwana atamamenyaga koguo rĩ rĩrĩa wona mwana hindano kana grade A no wone mwana ũcio character yake nĩ njega no nĩ mwana ũcio rĩ ona ndangĩinvolve na drugs mwana ũcio waku rĩ no wone rĩu kĩrĩa kĩngĩ ekwambĩrĩria na itanya rĩna hinya njoke oroho ngũrie na ona thuthuria aingĩ kana arĩa mekĩte research nĩ monete na ndirenda kũraga ciana ngoro ciana iria ciahĩtũka marks cia igũrũ harĩ group ikoragwo ho ona gĩthiĩ university ithiaga yũĩ atĩ ona nĩga gũkĩra lecturers nĩ ũngĩ mũno rĩu mwana ũcio agathiĩ ejijacĩte kwĩjijaca mũico wa ũhoro rĩ akanjia gũthiĩ na thĩ na kĩo tondũ nĩ amenya ambĩrĩria kuma baranginyo agathiĩ ekĩrĩte kĩo nĩkĩo ũiguaga mũrigĩrĩrio wa ũhoro arĩa mahĩtũkire na grade njega kaingĩ mandĩkagwo nĩ aya angĩ na no nyende andũ marore ũguo nĩguo aingĩ arĩa marandĩka arĩa mathire university nĩ arĩa magereire TVET magĩthoma magĩanjia biacara na makĩgacĩra wega tondũ meyĩtĩkĩririe no aya angĩ mathire moĩ ũhoro wa white collar I am the best and the rest no ũmenye thĩinĩ wa maica gũtirĩ the best tondũ we wĩ best harĩ we niĩ ndĩ best harĩ niĩ o mũndũ harĩ kĩrĩa Ngai amũheire na nĩho njugaga kaingĩ na nĩ njũĩ harĩ andũ metereire tondũ nĩ moyo ũrĩa nyonanagia ũngĩrora ciara cia moko mũthĩ ndikuonania tondũ andũ mugaga nĩ nyendete mũno kuonania ciara ũngĩrora ciara cia moko gũtirĩ kĩigana kĩrĩa kĩngĩ imwe nĩ ndaihu iria ingĩ nguhĩ iria ingĩ nĩ ndungu na maica-inĩ maitũ ũguo nĩguo mahana nĩ ũndũ woguo rĩ ciana ici cigĩire marks C gũcoka na thĩ no nyende kũmwĩkĩra ngoro na ndĩmwĩkĩre hinya atĩ mũtinagwa nĩ gũkorwo mwĩna kanya kanyu rĩu ga gũthomera course na thirikari itũ in fact harĩ ona tũngĩrauga mũno wa kĩhumo nĩ atĩ aciari aingĩ matirĩ maramenya opportunity iria ciĩkuo thĩinĩ wa TVET tondũ marigagwo rĩu mwana wakwa ngũmũtwara kũ na no amenya wamũtwara TVET rĩ atĩ andũ a itũra makuga atĩa no aigua rĩu ũhoro wa kĩrathi atĩ nĩ agũire na kĩ na rĩu rĩ nĩho ndauga atĩ we wĩrore we mwenyewe mwana waku ũkorwo athiĩ polytechnic reke athome kana ko athiĩ TVET reke athome kĩrĩa arathoma na mũico wa ũhoro we mũciari nĩ ũgakena hena kiugo waziri aria igũrũ rĩgiĩ andũ arĩa me nginya national schools
ati nginya kwina andu mena madi kuguo mundu ndange expected utocio na ni ndarora ndeto ngirora uhoro gie mundu wi haria mucii arari thukuru njega muno national na ni umwe wa aria ma classifyo ta tondu ngigwa nginya wazire ugite ndi kugarega ati mundu ucio ri ndanakenyita wega na aya atia na niki gikorwo gigituma tuthi uguo thini wa thukuru ta national schools iria tuwi taru thaici andu ni mararwira muno makiria nigetha mwana wao athie thukuru icio ni thengi muno tugucoka tuge horo ra turaragia muthenya ungi horo wa form 1 placement tukera ciari ati thukuru citu cia secondary cigetu hari categories mwanya hari national extra county ni hari county na sub county riu thukuru ici rira ciraheo ciana kuma primary aciari matibatie kuona mwana wake ta thutukanio tondu iko cithondeketwo ati ciana iria hihi level yacio ya meciria ni nene cigatoroka kiria cigatoro the national riu ni magana mana guthie na iguru ici ingi goka extra county oguo koguo o thukuru ikoragwo ina uhoti wayo na niho twiraga aciari ona ta riu uguo marenda gutwara ciana ciao thukuru next week mwana waku ukorwo arathie extra county tiga kurwirira ati athie national tondu hau niho uhoti wake ori na akauma na A okorwo mwana waku ni wa sub county ni tuona ciana mugwanja cia sub county cina A plane tondu ciatwarirwo thukuru ira yagireire na igithi ciiteketie riu no oria kiuria atiriri ciana ici twero ta 20 cire thiini wa thukuru ya national iciagia marks itari njega ri niki he maundu kadhaa mbere biu no hoke horo wa murimu number 2 no hoke horo wa discipline mwana no athie thukuru mwega no aje kunyitwo ni mitugo miuru maundu make mothe kwaja kuima rutani gitio makaje gucoka na thi ona nginya kuima ciari gitio mwana ukona gatembere muno rigu maundu mathiaga uri ongi ni uguta na uguo wa gatatu na ni wa bata muno ni uraturauga mwana akaheo marks citari ciake akaigwo national school na mwana ucio hihi ni wa sub county na riu tondu marks ciake ni ironekana ri na hihi ndahotire kumenyekana uthuthuria wekwo ri akakigwo kuria riu mwana ucio agakorwo ena thina muingi muno kinya miaka ene gathira koguo mwana ucio aigirwo ina torturing space tondu wa ukorwo ati ndaheirwo marks ciake no ndirauga ati ciana icio ni kuiye kiiyite koguo hau uguo no nyende gwikira disclaimer no ni kuga turauga probably niki kingituma tondu uguo ni tuiguo ni gurathi na mbere thini wa bururi witu undu uri ongi ni gukorwo ati hihi mimakire no ha happen ati haria mimakire-ini hihi kana uria mwana acokirie ciuria ni ahitanirie maundu manini tondu no igona ticia na nyingi ugitanicia na 20 ri no tuge kweri muigire wa mathukuru maitu ti muru na cio gucira tondu riu ri acio nicio cina thina muno ni tondu mundu arathiite thukuru ya haria iguru muno na aretereire maundu ma haria iguru no rigitiguo gwathie mundu tocio nake no enyarare no ne tatagwa thiini nginya wa muturire ni tondu ona agakwira mundu nginya kuria thomagira niguo no nyambe njire ciana kana ona nginya ciari tugigakinya mwana kugia D national school ndiukaga as a shock muciari ni akoragwo oi tondu thukuni ko igika assessment na agetwo kaigi akerwo riu ri mwana waku na tuonete aigira guku na marks njega turona riu ari B- ahuti form 1 moka form 2 ri mwana waku ri ni oka C form 3 ri mwana waku C-, form 4 ri mwana waku ni akinya D koguo ri ukaboga korwo owi tariu kwa mufano andu aria mahurukaga na accident na hau twambe twaire ndereba iria iracokia ciana thukuru kwa njia ruciu cirore mitwarire ya ciana wega muno wa kihumo witu matigatware ngari na ihenya na matika overload riu tukuga twaigua accident yagia ri uhoro ucio ni haga shock nene muno tondu mundu akwa expectaga uguo no mundu ukoretwo murwaru ihinda iraihu ri andu ni monaga kweri ona kabangai amwehererie ruo ruru koguo mwana uyu agikorwo kuma form 1 kinya form 4 arari na rugano ruru rutarathi na mbere wega ri hari we ndingi kwa iri shock no riu mahitia ni uria hihi wakorwo oguo hina hi ni ondingimera atiriri undu wa mbere matigakue ngoro wa keri no nyende agikorwo no uramenyaga ni uragia marks njega thi waranirie na mwarimu waku umwire tondu ni turerirwo ni Kenya National Examination Council mundu agigia na nganja na marks iria aheo hena thikũ 30 cia gucokia appeal hari haroro honekana atiriri hihi horo no rathite wega no hatire bata wa gutera andu time akorwo ni we history yaku ni wanjitie kugia na graph ya gucoka na thi yes ego no no ina maga itikira oria noho wakihumo witu
twire ciana citu please mwetekire na please tutikaigua mwana urarira tutikae kuigua mwana uremena ati ona ndarona bata wa muikarire maisha mari na opportunities ingi nyingi. Yes. Aya nwega muno makiri uhuru wigi tondu yanagiria kayo ndagitari na gutuika wi mwarimu na ugithomithagia andu athiomi nyingi kana arwario kuma miene tiganite uhuru wigi ukinya fara maundu thiini wa guku na mucii urona tuthiete atia? Ni ndacokia ngatho muno ni undu wa kiuria kiu na titheru ngemi ciumaga na mucii na tuge ati andu aria maraigua ruga iria turaria mbere biu mwaka tondu ni ngeririe guthie through maundu maingi ni nyonire ni maroka ma improve ite na ntangwa bo kurenga hanini nigetha twacokereria ngoro ngikunengereria ihinda riega ukorwo kiandandura undu ucio wigie horo wigie andu aitu mathukuru na ciana citu tuona matwarithia maundu atia koguo tukwamba gwikirio hanini nigetha tugicokereria tuke tutiri hende to ino twina ndagitari Paul Wanjohi tukiaria megie githomo gitu. Kameme TV. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko, and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS Lanet to 20321 or call 0725 000 222. Krisi ni time ya kusambaza furaha. Hii Christmas, pata deals na offers from Safaricom ili upate uwezo wa kutravel vyovyote utakavyo, popote utakapo. Sambaza furaha this Christmas na Safaricom. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Oh yes, thank you na karibu sana tugithie na mbere na turaikia maitho kana turahura drumeni uria moimire magithurano makigeranio anga ni ndengerire miaka igana ona makigeranio makorwo magikianirirwo muthenya wa umuthi na tukimurika ciana citu uria ciakorwo ikiperform na otoguo ndagitari akiuga ndukambie guthinikania mwana ukimwiraga uria we atianga ni agwire tondu ni ugwetereire na ndanona onokorwo kire na reke ngwire gutiri undu ungiko cenjie no nginya witikire mwana ucio na mwambadirie nake hau nigetha umenye ni atia tugwika nigetha agateithika thiini wa muturire-ini wake na ndagitari ni gukuritie horo wigie gicigo kia mucii ni tondu tukiragwo na ngeno ni ciugaga east or west home is the best. Uhoro wigie mucii wa ikia drumeni wahura kaviro
urona tuthiete atia nĩ thengi mũno bwana Maina na mwĩroreri witũ ndĩmere atĩ arĩ othe maraigua lugha itu tutigakue ngoro ndaikia ndarumeni nĩ ndĩrona tũtirathiĩ ũru he maũndũ maigana ũna na nĩkĩo ndingĩkũria twambe tuwe kanya gaka twĩre ciana ciothe iria ciumĩte mwena wa kĩrĩma-inĩ congratulations na he thukuru njĩkaga mentorship ĩtagwo Gitwe Girls High School ĩro haha Gĩthũngũri na ndarora resort iria ndatũmirwo nĩ principal haha ngakwĩra waringithania na mwaka ũrathirire ukona mwaka ũrathirire hihi marĩ na ciana 50 matwaraga university mwaka maratwara 80 koguo no tũrathiĩ tũkĩrĩte no tũcoke oroho tuge atĩrĩrĩ nĩ he maũndũ maigana ona tũbatie kũrora reke twambe tũrore ciana iria iraingĩra form 1 kwĩna ciana nyingĩ mũno cirakaya atĩ maciari matirĩ na ũhoti na wings to fly andũ arĩa angĩ marateithia ciana ici matirĩ na ũhoti wa gũteithia ciana icio ciothe no wathikĩrĩria wathitamena wana county iria ingĩ iria citagwo asar ũraigua atĩ mwana nĩ arathomithio nĩ hihi nĩ thirikari kuma form 1 nginya form 4 atakũrĩha kĩndũ angĩ nginya magũragĩrwo nginya nguo na kũheo mathandũkũ makagũrĩrwo nĩ thirikari na wona marĩkia makarĩhĩrwo hau hangĩ twĩyũria atĩrĩrĩ atongoria aitũ na ngwĩciria nĩkĩo kũragia ũhoro ũkũririkana